Riri guhe ngiri haya tugukorwo tukiambiriria mohoro maitu na ngai kunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Musha tukiambiriria mohoro maitu na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateteire mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kurumirira kuhithuka kwa maratathi ma Pandora na maria monanitie ari na utonga kana ari na utonga wa mabilioni ma mbeca iria igithitie makambuni-ini manja wa bururi akiaria hindi ya tafarira ya rucini ya ceceni ya Mo Raila augite watho ni witikiritie mundu wothe gukorwo na account mabururi-ini ma nanja angikorwo utonga uria akuigithia kou ugacokaniririo na njira ya kiwatho edeti ya ungumania. Mwandiki witu Maura wa Gunya no tuhaririirie ripoti ino. Gathoni ni thutha wa kuhithuka kwa maratathi ma Pandora na maria maneketio utonga wa mabilioni ma mbeca iria family ya President Uhuru Kenyatta igithitie makambuni-ini manja wa bururi. Mirugamo itiganite ni ithiite na mbere kwiyumiria gukwa atongoria makiruta mawoni ngurani kuringana na mirugamo yao ya kiuteti. Uhithuri uyu uria watabanirio ni kiungano kia andiki a mohoro ma uthuthuria wonanitie President Kenyatta na andu a nyumba yake mari na utonga wa makiria ma ciringi bilioni 3 makambuni-ini ngurani manja wa bururi na gutuika ugite gutire na wira wonanitie ati family ya President Kenyatta egwatire utonga ucio na njira ya Google. Undu uria hari ndumiriri yake President augire guteithiriria hanene hari kurehe utheri wa uria atongoria megwatire utonga wao. Sioni kama kuna shida kuwa na account katika nchi ya kigeni, ijapokuwa ikiwa kama imekuwa ni ya fisadi, ijulikane wewe ulifungua hiyo account lini, ni kwa sababu gani, na pesa ambayo imeingia huko ilitoka wapi. Kwa hivyo mimi na hakika kweli itatoka. Uhuru tayari amesema amefurahi ya kwamba yale yametolewa na yeye akirudi ataongea zaidi. Odinga uria urekereirie ndumiriri ino hindi ya ndereti na andiki a mohoro ceceni cia Kalenjin ni augire we ndari na account ciothe nja wa bururi. Guku akiuria aria mari na indo nja wa bururi meyumirie king'ang'a-ini angikorwo indo icio macionete na njira iria yagiriire. Mimi najua nimekuwa kwa serikali na nimekuwa kuna inaitwa temptations mingi sana. Wafanya biashara wanakuja kwako wanakuambia ukifanya hii na hii utapata hii, utawekewa hii huko, na mimi nimekataa. Niambia wewe ni shetani, kama vile shetani alikuwa anajaribu Yesu. Yesu akamwambia enda mbali shetani. Mimi sina chochote. Mimi niko hapa Kenya tu na tembea na Wakenya. Odinga ni ongereire kuga ati uma ni ukeyumira iguru ria andu aria mahithite mbeca cia muingi mabũrũri-inĩ ma nanja. Guku ningi akiuria uthuthuria wikwo kuri mawakiri aria mari na utonga munene edeti wao no atongoria nene thirikari-ini. Mimi nataka kila Mkenya ambaye ako na mambo kama haya ajitokeze, na wengine wanalindwa na mahakama hapa. Pesa wameweka huko nje na hiyo pesa imekoma huko. Kiribotera Kameme TV jitagwo Maura wa Gunya. Mwikariri wa giti wa kamiti ya uheani wa janjo ya COVID-19 Dagitari Willis Akwale ni arutete mukana akiuga kuri na uhotekeku wa bururi kugumirwo ni ikereka ria gatano ria murimu wa COVID-19. Akwale augite njira iria bururi ungitiria kwaga kugumirwo ni ikereka riri ni a Kenya gukorwo makiyumiria kwamukira janjo o undu umwe na kurumirira mawatho maria magathikitwo ma kugiririria gutherema kwa murimu uyu. Mukana uyu uheanirwo hindi ya kwamukira janjo 252 muthemba wa Johnson & Johnson iria iguritwo ni thirikari ya Kenya rungu rwa mubango wa COVAX. Wanjiru wa Foro niwe ukiri na ripoti ino makiria. Gathoni ni tu thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri yongerera ihinda ria kafyu na thikũ 30. Akenya ni mahinyĩrĩirio guthii na mbere na kurumirira mawatho na mitaratara iria gathikitwo niguo gwithema kumana na uhotekeku wa bururi gukorwo kigomerwo ni ikereka ria gatano ria COVID-19. We are just going through the end of the fourth wave, and as we've seen, the first wave led to a higher second wave, led to a higher third wave, and now we can get a higher fifth wave.
This is the time to get people vaccinated. Vaccination is for prevention. Kurigana na muikariri gite wa uheani wa jajo Dagitari Willis Akwale muige kuma icigo cia Nyanza na Western udumwe na kaunti cia Kajiado na Narok ni marekururia guthie kwamukira jajo ya murimu uyu. A county like Kakamega with an eligible population of 1 million people who should be vaccinated, the fully vaccinated are only 20,000. Likewise, Homa Bay, with an eligible population of 600,000, only 10,000 are fully vaccinated. This should be concerning to all of us as Kenyans. We now have enough doses. With this delivery, we now have 6.5 million doses. On Friday, we will be getting almost 1 million doses from various countries. So we have enough doses to ensure we reach 5.8 million. Kenya omuthi ni amukirire jajo 252 muthemba wa Johnson & Johnson na gukinyiria jajo 393 muthemba uyu iria gukinyaniria na riu iguritwo ni thirikari guku ciringi bilioni 14 ikigwo keherini ni gukotithia thirikari guthie na mbere na kugura jajo ici. We know that there are challenges in terms of production, but that these are being solved, and therefore we are hoping that in the coming weeks we should be receiving more doses of Johnson & Johnson, which will drive our vaccination program much faster. Maya mokete orere Minister wogima wa mwiri Mutahi Kagwe na uro wikinyetie mbere ya kamiti ya Senate yogima wa mwiri augite ya Kenya marikoragwo makiamukira jajo o mwaka niguo guteithiriria hari gwitiria mororoma COVID-19. Gukinyeria na riu bururi wa mukirite jajo milioni 3.5 kuri ya Kenya milioni 4 nio mathecetwo jajo ya mbere na jajo ya keri. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 thirikari ĩrĩ na matanya magukorwo ithecete jajo andũ milioni 1.8 mũrigo rĩu ũgĩtigĩrwo a Kenya gukorwo makĩyumĩria kwamũkĩra jajo ya COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩkĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Kuri na uhotekeku wa ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini gucoka na thi kumana na namba nini ya agendi aria makoretwo magicera guku bururi-ini riri mwaka ukirie kuinikirira undu uyu ugikuruhanio na mihinga iria mabururi matiganite magathikite ya kuhurana na gutherema kwa murimu wa COVID-19. Kuringana na riboti iria yarekereirio muthia-ini wa mweri wa gatandatu, honge cia ugendi ciathire hathara ya muigana wa $4 trilioni 4 mwaka-ini wa 2020 na 2021. Riboti ino tuhaririirio ni Wambui wa Njuguna. Ukoretwo uri mutugo mweri-ini wa 11 na Dithemba oro mwaka biacara ya ugendi kuharahuka na kugacira thiini na nja wa bururi. Ruhonge ruru mwaka uyu ona gukiri uguo ruroneka gukundera kurumirira mikana na mihinga iria mabururi maingi magathikite ya gucera bururi umwe nginyagia uri ungi niguo methemane na ugwati ucio. Find that our trade are really keen. They are a lot more focused in terms of how it is that they can ready themselves to be ready to receive potential visitors, and are also making the required changes within their businesses to be relevant to these travelers. No kuringana na murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ugendi guku bururi-ini Betira DL, mitaratara ya kurigiriria ugwati wa murimu uyu ni nginyagia irumirirwo guku agitariria uthimani no heani wa jajo ni imwe ya maundu maria meguteithiriria ruhonge ruru gucokereria na kwarahuka ta miaka ya hau kabere. Our numbers are below 1 million. I will also expect it by the end of the year it will be slightly below 1 million. But yes, this is our initial opening up of the country, and not only Kenya being a safe country, but also countries that are the source markets have not opened up for their people to travel. And over and above that, we are very being flexible in terms of being able to adapt to the environment and the various
aspects that happen within the environment that affect the industry. Minister wa ugendi guku bururi-ini Najib Balala ni oritie anyiti itemi othe sekta-ini ino kunyitanira agikindira ati ni gukoretwo na mitaratara ya kugacirithia ruhonge ruru na kwa muhiano uheani wa maritwa kuri njogu. And we are already partnering with the private sector. All the naming has been done by the private sector by paying $5,000 per name. So we've already collected almost $150,000, and our target is to reach $1 million. Kuringana na riboti iria iriga kurekererio muthia-ini wa mweri wa 6, gutharara kwa ugendi gucungiriirie hathara ya makiria ma $4 tiririoni 4 thi ng'ima gatagati-ini ka mwaka muhituku na mwaka uyu wa 2021, ona gutuika uheani wa njanjo uri na mweneni wa ruhonge ruru gucokereria. A lot of Kenyans come out with their families to enjoy the destination. Domestic for us in the past 3 years has been an area of focus because we've seen a steady growth in it. This growth we believe will continue. Handu-ini ha Kameme TV Nĩ ngatho mũno makiria wa Mbui wa Njuguna nĩ riboti iyo nĩ twakirikia gutiriha ikereka ria mbere ria mohoro maitu ma matura-ini nĩ tugukorwo tugicokereria na gikunjo kingi ndugagibacie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme. Farmhold Ventures Limited reuna marugoretia Masiga Meadows Phase 2 iri kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 etekia Kanorege ne ngiri 100 tu ukariha ngiri 50 balance ukarikia na mieri 6 no marena discount hari aria maragura kashi na shamaz ne kodo kuirigire kwenda mae thitima mathukuru police station mathivitare na makanitha. Site visit ne every Wednesday na Saturday kwa jia thaa 2 cia rucini na andu ni maheagwo lunch. Macerere Royal Town Doctors Plaza gorofa ya keri kungethera Cooperative Bank. Thimone 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Penta Mabati athondeki na endia mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Na Optiven. Umetoa wapi gari mpya? Optiven wametusort. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya furahia na Optiven promotion. Marihi o mothe maciriki 10,000 ni marako entry point thiini wa promotion ino. Optiven ni turaheana airtime o muthenya, holidays o wiki na no hotane ngari o mweri. Grand prize ni Mercedes-Benz C180. Nekaundu kahuthu ura value added plot ya Optiven kana urihe marihi ma installments yaku. Tuhure thimu kuhitukira 0790 300 300 kana ucerere rurenda rwitu niruo www.optiven.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Ngai kunyita ugeni ringi ni gikunjo kingi kia mohoro maitu ma matura-ini na tugithi na mbere andu aria marenda kwiyandikithia ta aikia kura gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu mahota gwetangirira thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC kuga matikwambika mihang'o ino kuo nginya cira uria uhanditwo igoti-ini wa kuregana na guthurwo kwa mubunge wa gicigo giki Njuguna wa Wanjiku uthikiririo na utuithanio. Aikia kura eru 40,000 nio maratanyitwo kwandikithio gicigo-ini giki. Mubunge Njuguna wa Wanjiku akiuga mari na guoya wa undu uyu kwaga gukinyanira angikorwo cira uyu ndugutuithanio na ihinya toria kwahotekeka. Nugari wa Kamau na ndeto ino. Michael Buru ni muikari wa gicigo gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu na ni aratutariria uria arehariirie gucenjia ceceni yake ya guikiria kura kuma Naivasha nginyagia Kiamba mweke uria atari arona kuna mihang'o ya kwandikithia aikia kura gicigo-ini giki ndirirambiriria. Wega tuheo ihinda tucenjie kura citu na aria mateyandikithitie metikirio gukiregister kuga ati matire kuo me within Kiamba no tondu matinatarikana wikia wa kura indo iria cia mabati uko makineo ciatwarwo kundu kungi. Thengia ya kamiti ya IEBC kuhingura murango kwa ihinda ria thiku 30 kuri mundu urenda kwiyandikithia ta muikia wa kura guothe bururi-ini na oho kuri mundu ungienda gucenjia ceceni ya kurikagiria kura. Mihang'o gicigo-ini gia Kiamba ni gagaite kumana na cira uria wahandirwo wa kuregana na guthurwo kwa mubunge wa gicigo giki Njuguna wa Wanjiku. Rori wakwa ni ndetaka Wanjiku kana kiama giakwa kia UDA ni uhoro urahuzika andu naikia akura a Kiamba tondu ria mweke wa kuya kura waga na ni tuwi resources cia thirikari igayanagwo na wingi wanyu aikoro muri aingi uguo niguo muonaga resources nyingi kogwa andu ati kuga ati matire kuo me within Kiamba no tondu matinatarikana wikia wa kura indo iria cia mabati uko makineo ciatwarwo kundu kungi. Gicigo giki kwa ihinda riri kiri na aikia kura 60,020 na IEBC iratanyite kwandikithia aikia kura eru 40,000 undu uria ungirabatiririe namba ya aikia kura nginyagia 136,20 undu wa kumakania ari ati amwe ao ni mambitie kwiyandikithiria icigo-ini ingi. Mararugama constituency iria iturigiceirie ni manjitie guteka advantage makoya na keitu kuma Rwaka kuma kuria Gacii majie kwiregister kuria gugwitwo Westlands mundu akaheo 200 no na ma register ku tikuo makoragwo tikuo makomaga tikuo marutagira wira kuguo kiria mareka ri ni andu aria angi marathi kuibaibia kiondo kiao no ithuĩ Kiamba tukanjia gutigwo twina resources nini no twina population nene. Gana na murugamiriri wa kamiti ya IEBC kaunti-ini ya Kiambu Irene Mutai ino ni ndeto maramurika na nimekugathika mibango ya kuigana ya uria muingi uyu kaheo mweke ungi wa kwiyandikithia ona gutuika atongoria mwena uyu marauga haha hatire no theri. Wa Kiamba tunawaambia by February, the latest ni February ndio tutaanza kuwa register because saizi tumefungwa na law, election law, hatuwezi break the law saizi kwanza kwa register na it's against it's an illegality. Chira no kireke February macoke ya maigo matina iganira nyingi matocokia appeal koguo no kuga tugithii uguo tuguthi tukorere general election gutari kuroithio voter registration kana matari maroithia kura koguo no hari no horo wa kwenda kwaraniria na atongoria itu a Kiamba nigetha aria mahotetwo meti. Gicigo gia Kiamba odumwe na gicigo gia Gatundu ya Rugongo ni kumwe gwa kuria IEBC yaugite ndikwambika mihang'o ya kuoya kura ona gutuika mubunge wa Gatundu ya Rugongo Wanjiku wa Kibe ni atutariirie gicigo-ini giake ndeto ino nirikitie gutuithanio. Hatire na ugwati wa kwaga gwika voter registration Gatundu North na nirathie na mbere ni yambiriirie. I've just talked to the ARO imahana ugukorwo ngithie mashinani kurora uria wira urathie na every sublocation niri na kit ya gwika registration. Riu ihoya ria muingi wa Kiamba ni aria mahandite cira igoti-ini marore nyota iria aria mateyandikithitie mari nayo na mamakwetha niguo matikahingiririo nja wiyandikithia-ini uyu. IEBC ikatuhingurira ihinda ringi ria mweri mugima ya andu a Kiamba kuoya kura tutigatigirirwo. Andu aria mena cira ucio na ndimathaithe muno tondu uyu ti uhoro wakwa andu acio tutige kumauma mweke wa guthurana kana wa gwaikia kura kuria mangienda. Ngiribotera Kameme TV retore kone Nugari wa Kamau.
Uteti thiini wa kaunti cia Ukabini uthiite na mbere na kunyita thing'ari ria atongoria ngurani marageria kwarira karata ka uteti wa githurano kia mwaka ukite. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie wega thutha wa munini wa President Dagitari William Ruto kwamba hema yake kaunti-inĩ ya Narok kurĩranĩire kwarahũra wonjoria wa Akenya a ikĩro cia thĩ gũkũ, nake gavana wa kaunti ya Kajiado akĩgĩa na gĩikaro kĩa na aikia kana na aikari a Kajiado na Kisii arĩa maugĩte nĩ mekũnyitanĩra gũtigĩrĩra marĩ thirikari-inĩ yũkĩte. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ aratarĩria makĩria. Kimera kia uteti riu ni kiarahurite icigo ciothe cia bũrũri, ateti makiarĩra karata ga ithurano cia mwaka ukite, na kaunti cia Ukabini cititigĩtwo na thutha mĩbango-inĩ, na watongoria a ikĩro ciothe makĩonekana kũmereria matakura thĩinĩ wa kaunti ici. Na gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, munini wa President William Ruto nĩ ambire hema mwena wa Kilgoris thĩinĩ wa kaunti ya Narok ĩrĩa hakanĩte na kaunti ya Kisii, kũrĩa agĩire na gĩikaro na aikari na atongoria mwena ũyũ na kũmerĩra kwarahũra wonjoria wao angĩgaikarĩra gĩtĩ kĩa president. Lazima kwanza tuongee vile biashara ya mtu mdogo anaweza kusaidika, asipigwe na jua, asiumizwe na mvua, asifukuzwe na askari, asiangaishwe na Shylock, wasiangaishwe na mambo ya Fuliza. Nake gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ni agĩire na gĩikaro na gĩkundi kĩa aikari a kuma kaunti cia Kisii na Nyamira arĩa maikaraga thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado, na kũrĩa maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na ũrũmwe, no ningĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene ndũnaga kwĩyumĩria. Ole Lenku akiuga atĩ nĩ ararutithania wĩra na atongoria angĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũmwe wa arĩa magathondeka thirikari mwaka ũkĩte. Soon decision time is calling in 2022, and unless we work together, we face the challenge of not forming the next government. We are all desirous of being in the next government, whether at the national level or at the county level. Jamii ya Mkisii katika eneo la Kajiado tuko namba 2 kwa wingi. Ni kusema kwamba tumepita hata wenyeji, tumekesha biashara nyingi pale, na kwa hivyo tungependa sana kujua serikali ni ipi ile inakuja kuchunga mali ile. Gĩikaro gĩkĩ kĩa Lenku na atongoria a kuma Gĩthii gĩũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa mũcemanio ũngĩ wa atongoria kuma Gĩthii matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i arĩa macemanirie mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũcemanio ũyũ ũgĩcoka kũrũmĩrĩrwo nĩ ũngĩ ũrĩa ũrahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, na Matiang'i no arĩ kuo. Icera rĩake rĩkĩonania ũrĩa kura cia Ukabini cirekĩrwo mathabu rĩu. Na watu wetu wa jamii ya Mkisii tumesema kwamba tutakuwa nyuma yake. Hii ni baada tumeulizwa na viongozi wetu wa Kisii wale wakubwa ambao wako serikalini. Singependa kuwataja majina, lakini tumekuwa na mikutano ambayo imetuelekesha kwamba serikali ya Ole Lenku imesimama na Mkisii, na tungependa pia na sisi tusimame na yeye. Of importance for now is for us to come together as Kenyans, regardless of our tribal differences, our party affiliations, and say Kenya is for us to look after, and the same applies to Kajiado. Kũringana na mathabu ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, kaunti ya Kajiado yarĩ na andũ 411,267 arĩa mandĩkithĩtio ta aikia a kura mwaka wa 2017, nayo Narok yarĩ na aikia a kura 341,761. Na ona gũtuĩka mathabu maya nĩ matanyĩtwo kwambatĩra thutha wa kũrĩka kwa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, Gavana Lenku na mũrunawe Samuel Ole Tunai wa Narok mathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, na ũguo gũthondekwo gwa kĩama kĩa UDA rungu rwa Ruto nĩ kĩonereria atĩ kwaya gũgakorwo na ngumuthano hiũ gatagatĩ ka Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thĩinĩ wa kaunti ici, na ũrĩa ũkagunĩka na kura cia mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Ukabi kũringana na ũrĩa mũingĩ gũkũ ũkũiguithio. Hiyo kazi yote lazima iendelee baada ya sisi kutengeneza serikali mpya ijayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
Thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa marĩ wathe wa kwaga gũkũra kwa meciria kana ũrĩa ũĩkaine ta cerebral palsy. Aciari arĩa marĩ na ciana ici nĩ matarĩirie ihinda iritũ rĩrĩa aingĩ ao makoretwo makĩgerera kumana na kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũndũ ũmwe na wagi wa motungata. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Rĩrĩa thukuru ciahingirwo kumana na kĩng'ũki gĩa corona, aciari arĩa marĩ ciana cirĩ na wathe wa cerebral palsy maiyũkirie kĩbarũa kĩa warimũ na ũreri. Triza Muroki nĩ mũciari ũrĩ na mwana ũrĩ na wathe ũyũ, na oho no mũrutani thukuru-inĩ wa ciana ici, agĩtarĩria atĩ nĩ hĩndĩ maracokereirie thukuru. Kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID yatangathirwo, nyingĩ nĩ cikoretwo mũciĩ, tondũ na rĩrĩa iria ingĩ cierirwo icoke cukuru, citũ tũtingĩambire kwamba gũcicokia cukuru, nĩ tondũ no mũhaka tũngĩramenyire maũndũ nĩ magĩrĩru biũ. O ta Triza, Catherine Thenya arĩ na mwana ũrĩ na wathe ũyũ, agĩtarĩria atĩ rĩrĩa thukuru ciahingirwo na ciana igĩcoka mĩciĩ-inĩ, kĩbarũa gĩa kũmarora gĩkoretwo arĩ kĩritũ, akiuga thengia ya gũkorwo aciari aingĩ matarĩ mawĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhokera ũreri wa mwana ũyũ. Shule zote zilifungwa. Sasa huyo mzazi anakuwa na shida mingi kwa sababu maybe kama ni mfanyikazi ameenda, kazi yako umekosa, shule imefungwa. Hakuna ile utaweza peleka mtoto mahali upate lishe ya kila siku. Chakula chenyu cha kila siku kitapungua. Kwa hivyo ikawa, yani ni familia mingi zilipatwa na shida. Kĩng'ũki gĩa corona gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa ceceni nyingĩ kũrĩa ciana ici ciamũkagĩra motungata ma mwanya ta kũnogorwo ciĩga cia mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gũcoka na thutha maũndũ-inĩ ngũrani marĩa makoretwo magĩthomithio. Nĩ kũrĩ kliniki mathiaga cia kũrorwo maũndũ ma neuro, kinya kliniki icio ingĩ nĩ ciahingirwo. Kwa hiyo mtoto kukosa matibabu, amekosa therapy, huyo mtoto anarudi nyuma. Maybe alikuwa kuna kitu alikuwa achieve, lakini hataweza. Ona kũhanora ũguo gũkũ thukuru-inĩ ũyũ, arutani marĩ ihenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ciana ici gũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, ũmũthĩ makĩrugũria motungata ngũrani marĩa arutwo aya mangĩhota kwamũkĩra o gũkũ thukuru-inĩ. Ile mafunzo ambayo tulikuwa tunawapatia kwenye tulikuwa tumeachia, kama ni therapy, kama kuna mtoto tulikuwa tunafundisha kwenda msalani, kukula, tuko na wasichana wakubwa wenye wanajaribu kufanya hii kazi ya beadwork, kutengeneza mats. So tunajaribu kwenye watoto walikuwa wameachia, tujaribu kuwafundisha tena, tuwaregeshe kawaida ili waendelee na hiyo kazi. Ona thengia ya mathomo marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra makoniĩ mawathe ngũrani, kũrĩ aciari matarĩ metĩkĩra kwĩyumĩria gũcarĩria ciana ciao ũteithio ũrĩa ũrabatarania. Specifically, what we are telling our parents, cerebral palsy is just a health condition, just like any other. But if our children get early intervention, the condition is manageable and the child can live full life. Yothe ĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa gũkũra kĩmeciria. Thĩna mũnene ũrĩa ũhithũkĩtio nĩ kwaga gĩthomo na njĩra itiganĩte cia kũmateithĩrĩria kũrũnga ciĩga cia mwĩrĩ nĩguo kũhota gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo, na tũgakĩhoya atĩ Ngai nowe ũngĩhota gũtwehereria kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩgetha mũtũrĩre witũ gũkorwo ũgĩcokereria o ta hau kabere, na ningĩ mĩhang'o ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, kambuni cikĩage kũhingwo, andũ makĩone mawĩra na mũtũrĩre ũgĩcokerere oro wega. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, ndakĩrwo mathani matũnengereria mũgongo, tũtirihĩre hau. Nĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũca. Thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na Kuria wa Gĩcimo, ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Kameme TV, Muthegi wa